Silent listeners, a very good morning. And diaspora, we love you, we love you. Keep us in prayers. Na ithuĩ tũkamũhoera na inyuĩ mwĩtĩkĩrwo nĩ tĩri wa ũgeni-inĩ. Ithaa rĩa mbere nĩ tũkũigua ũrĩa maũndũ maikaire gũkũ. Ithaa rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo na therapy. Mahinda mainĩ maya marenda therapy. Yes. When you feel like you're so desperate, you feel so vulnerable, you're feeling so angered, ũraigua wĩna marakara. Rĩu nĩ tũgũkorwo na the therapist himself, the goat himself. Oh my. Priesthood 001. Archbishop mkuu nĩgetha atũhũre therapy. Tutikurenga matuko Asha ati nĩ ndwa stress cigana cia rũcio nacio mothi tukuongerera thikũ. Yes. Angĩkorwo he mũndũ ikarĩte hau ageciria ithuĩ tũkũrakara tũrenge matuko tũkue mbere ya thikũ iria Ngai witũ aratũhe na mĩaka ĩrĩa aratũhe. Yes. Therapy ũmũthĩ nĩ gũtuongerera mĩaka ĩngĩ nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa mwega. Karibu sana. Noguo nĩguo mũthenya wa mũthĩ ũgũkorwo wĩikaire. Niĩ nĩ ngwendete mũno na nĩ ndakũhoera mũno nginya rũcinĩ rũrũ tondũ we wĩ mũrata wakwa na nĩ ũhete wĩra wa gũkũrutĩra. Waingĩra Kameme ũkaigua umbwa kali sana. Na kazi ya umbwa kali ni kulinda mwenye boma kabisa. Na mwenye boma ni Dr. Kaswiti. You sit back. Yes. Wacha umbwa irukie ambaye anataka kucheza na wewe. Atauma mafurumbanya. Kura masusu. Vuruta kichwa. Angusha chini. Toa manguo. Kila kitu. Na ujue umbwa amekatwa mkia. Umbwa kali sana. Kameme FM nije jetako baby T. Nije jetako umbwa kali sana. P master. Na ka umbwa kakali. Kadogo. Akadede kauma mama yako. Katafundishwa na mama yake kuuma. Eka toto tiogekua. Jakara irenda tokura ithuĩ tũtingĩtĩkĩra. Terere. Oraga chihuahua roke. Ndaiguaga ngari ndio ĩgũkunya nĩkuo nĩyonirio. Oraga chihuahua rĩ. Nĩ ta tũrĩa twa ngoni. Yes. Nĩgatũmaga ũmenye mĩkora nĩ yũkire. Na yũkire gũtharĩkĩra. Yes, ũgakorwo wĩ tayari. Gĩtonga gĩaku. Ũgacomoka na banga. Mwendia wa M-Pesa. Yes. Mwendia wa thoko. Yehe. Mũndũ wa nduthi ĩrenda gũthiĩ. Mama boga. Ng'ombe ĩrenda gũthiĩ. Mama boga. Yes. Kachihuahua gakagamba. Mĩraho rĩu ĩgokĩra. Rĩu ici nene igokĩra rĩu mara brada. Na roteira. Kago niye jetagwo baby T. Niye jetagwo umbwa kali sana T master. Na niye jetagwo chihuahua muno. I was so annoyed. You have just made my day. Gora karete. Horera. Ndo kaega. Chihuahua ni akenya. Okariru mona kamakia. Na kuhara maguru. Ona gatiga maguoya nyumba ri. Era korwo guthambio na kurorwo no gakigambaga. So karibia maiki yako. Chihuahua. Nĩangenia mũno. Mũthoni wa wanja, how are you? Niĩ ndĩ mwega. Ngai nĩakũmenyereire. Ngai nĩamenyeire na nĩangitĩire ndakinya. Ira nĩ ũraremereirwo. Ira ndinahota gũka no nĩ guoya. Rĩrĩa ndĩraumire. Chihuahua nĩguo icibaga. Twĩ guoya. Tũragira nginya honi. Maroteira marawe gũkũ. Ndamaiguaga mauga nĩmakinya ndĩrauga he. Ira si siku yetu. Maroteiro makoragwo meronju. Tuo mothe ndaingĩrio ngari tene. Ndoka ndakĩigwo haha. Nĩona rĩu nĩkĩ rĩu na mwatua gũthiĩ na mũgĩcoka mũmenyo ndĩcoka. Ũrĩcoka. Nĩngwĩkĩra baithikiri gatĩ.
Kathika kihuru. Kabiria. Good to see you, Mama. Good to see you too. Na unakaa vizuri. Oh, thank you. The color inaendana vizuri with your bright kidogo. I am representing the mountain. Yes. We are not shaken. Oh, yes. Ithu tutitwekaga shaken. Yeah. Ati tutwike no twe ngamera ni ciao. No twe mera ni yao. Ne twe matatu ni ciao. Yes. Riu ithu kirima gitienenagia. Acha. Riu tutingioka guku tuinamite uguo. So wanyona Yes. Team master. Wona mundu gwitwo kamso. Kamso. They are representing the mountain. The mountain. We are not shaken. Na tutire na problem. Acha. Ithu turi andu merutagira wira. Ona kuo matukomania nakuo. Tumanagia nakuo. Kwahora tuhoranagia nakuo. Tukorania nakuo. Na iguru ria maundu mothe. Na gwitikira Daudi kuhara. Ne twetekirite ati na tukamenya ati Ngai witu ni muturuiriri. Amen. So thank you Muthoni. Asante. Sasa makonda wanakaanga hivyo roho juu. Yes. Madere. Wale mama mboga. Wale wetu wa kulima. Wale wa borea. Ucio wito uthinekanagio. Akoragwo hiana uguo hiana. Yes, roho juu. Ni product of people. Na Endagia migoda, agakuwa thi. Yes. Akendia mboga, akaroka marigiti tene ndukaigua marokete makaroka. Bururi uyu turaria kabira yo ndirakwira yo igwa igitwo kabira. Yes. Ruthiomi ruru rwito Ngai atuheire na agitunyagania thi yothe handu ya ruma. We are top like you never thought we are. Yes. So we are sorry. We are Tuko town. The mountain. Bado mapambano. Karibu sana mama. Asante. Karibu. Ndiye mukenu by the way. Aya, ndiye mukenu. Ikorakarete msoni ageria muno. Nyuma ndiye mukenu. Honestly, that's a serious therapy. No, niye wadakaria. Wa kweta na funda. Ye msono ya wadakaria. Wagokeria no ya wadakaria. In most cases, from 3 years ago, nyine nyamba gukura we smart day wa mbere. Ati akirugira. Ati ako kwa mbere. We smart day orenda andware ku. You guys are also looking very nice. Thank you. Karibuni sana. Yes. Wadakara kamam. Asante. Nikirima. Kirima gikoro kihiana uguo kina ma ice. Ando mama the other Korea mauma magathi kwambata kirima. Yes. Mount Kenya. Yes. Mount whatever they call it. Riu kirima gikoro giikaire uguo. Na ithuĩ tũrĩ Ngai ũrĩa ũrũgamagia makombe. Na ithuĩ tũrĩ ciana cia mauma. Ndakwĩra. Ona gaka no kana ka mauma. Gokĩte wega mũno. Na rĩu tũgagĩcoka tũkaheo wĩra wa umbwa kali sana. Karibu sana. Thank you very much. Tũgĩkũraga ũrĩa maũndũ maikaire no mbere ya maũndũ mothe abauge nĩ kwega. Nĩ kwega. Tondũ wĩ muoyo. Na nĩ kwega. Nĩ kwega. Tondũ nĩ gũkorwo wĩ muoyo. Tondũ gũkorwo ndĩ muoyo. Na nĩ gũkorwo gwĩ kwega mũno. Nĩ gũkorwo gwĩ kwega makĩria. Tondũ wĩ muoyo. Tondũ ndĩ muoyo. Wethamba. Ndethamba na ndathiĩ live ngĩthamba tweheria doubt mũno ona ti he boss witũ ta harĩ baby T ndethamba na ndathiĩ live nyuma gũkũ Mĩchũkĩ Park na by the way ũngĩkorwo wĩ town na ũrenda gwĩthambĩra Mĩchũkĩ Park nĩ ciringi 10 kĩndũ kana kĩro thabuni waku ndiuma na tauro ndambindwo gũikara nginya nyume wakoma nyeki nĩ mũndũ nĩ thambaga nĩ ikomi tu ũkauma wĩ mũndũ mũtheru ũguo for benefit of doubt nĩ ndethamba na ciringi 10 gacokeria Ngai ngatho no ndũnethamba nĩ kwenda gwĩthamba aca wethamba nĩ ũndũ wa na ingĩethamba na njage gũthiĩ live no rĩu rĩ ũguo it's a total shutdown and it's a walking nation. Oh my father, it's a walk nginya ndaigua tha nĩguo mũnene witũ rĩ ndagĩke kaũndũ eke kaũndũ arie nĩ arie tondũ wa rĩrĩ tarĩu ekũ ici aca ũrenda kũmenya kũrĩa rĩ ũtanaingĩra cai-inĩ maya mothe magekĩka gũkũ mũciĩ President William Ruto aronekaga nenda-inĩ agĩkĩra mbica ciake kũrĩa Baku bũrũri-inĩ wa Azerbaijan gũkũ nĩ kũrĩa koretwo na mĩcemanio ona maũndũ maya ma president kũrĩa bũrũri wa Azerbaijan maronanagia atĩ tararĩ na kĩmako kĩa bũrũri ũrĩa atongoragia atĩ bũrũri ũyũ nĩ kũrũgama ũrarũgamĩte ceni atĩ gũkũ nĩ kũndũ kũrarĩ na maũndũ maronekaga tita maũndũ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere tita president ena kĩmako ona tita president ena kĩeha kĩa atĩ andũ arĩa erĩire maũndũ manene mangĩkamũthura rĩu nĩ andũ makinyĩte handũ magathĩ nĩ kanyũ nĩ mathogora manene ma indo ciothe cia bata
Kenya ona magithia na mbere na gukaya ni undu wa kuhinyiririo ni uturo ni maroneka nio meguku marioika. Kenya ni makaire muno, Kenya no marathie na mbere na guthaithana, Kenya ni maroiga maundu matirathie wega. No na Kenya magithia na mbere na gukaya uguo President William Ruto uria niwe mutongoria wao ndari araria ndeto ino yothe, ona no wicirie President kuigwa taraigwa makaya maya ma muingi. Andu ni maroiga mawira mao ni guthira marathira tondu hindi ya maundu ma vetro mabatira ni kuga nginya garama ya uhuri wa biashara ni yabatira. Andu engi ni maroiga mawira mao ni guthinikana marathinikana kwina guoya ati ona makambuni mahota gukorwo makifuta na mawira. No President bado ndari araria uhoro wa mathina maya mothe mangetheire muingi wa Kenya. No Kenya magithie na mbere na gukaya. President William Ruto we ni athiete nja wa bururi ekuria Azerbaijan, na gatheti ni ratariria uria President William Ruto arathiete na ndege private, na ndege ya goro muno ya gukomborwo. Ndege ino ni ya goro na kuratwika ina miago yothe ungiciria, na thabari ino ni gukorwo ikihuthira ciringi tanyihire milioni 37. Ndege ino ni muthemba wa Boeing 737-8DV, na ni imwe ya ndege cia goro muno thiini wa thi, ikomboragwo ni andu kana mabururi maria me mbeca nyingi muno, na andu aria metagwo ma celebrity, andu aria wiguaga huri ya biashara, aria ngo aria me mbeca ciothe, acio nio mathiaga na ndege teno. Ataramu maroiga ndege ino ithaa rimwe irihagia dora itanyihire 25,000. Icio ni kuga ati ithaa rimwe ni makiria ma ciringi milioni 3.2. Mbeca ici ni nyingi gukira uguo, tondu ririkane President athiaga ika akoragwo agithie na muthafara. Tugigitara ithaburi ni kuga thabari ino ya guthie Baku gugikorwo ikihuthira makiria ma ciringi milioni 37. No wicirie Kenya gutire na thina, tondu giki ni kiundu gia kiha ati Kenya ni gukaya marakaya ni undu wa maundu ria mathukite. President ni kuhuthira arahuthira mbeca na njira teno. Ndege ino ithondeketwo iri ya gutua ngongo, na gatheti ni roiga interior ya ndege ino ikoragwo area itagwo bespoke, na ataramu magacoka magatariria makoiga ni epitome of airborne sophistication. Ni maundu maria mothe ungiciriria ma miago wi riera-ini. Ino ni ndege ona ikirite nyumba, koguo wi haha ni ta wi na nyumba ina miago yothe. Ne ndege ino matiramenyeka wega ni ano gatheti ino ya ikothuthuria wayo ikona ino ni ndege ya kuma bururi wa San Marino. San Marino ni kundu kumwe gutongu muno. Guku San Marino GDP per capita ni dora 75,000. GDP per capita ni mbeca iria mundu wothe bururi ucio ungitua kugaira andu mbeca o mundu angigairwo. Na ni kuga San Marino o mundu wothe angitua kugairwo mbeca ni uria mari atongu mundu no akorirwo na ciringi milioni 9.7 kana makiria. No ringithanie GDP per capita yao na bururi wa Kenya, na ni honge ungigioka kuona turi okuraya. Nikio ndakwira ndagera mathare toria munene ndangigitwiciria. I give you the answer. Umana gacaika, I give you the answer. Ndaigua nginya ngoro yakwa yarituha tondu ari ndagikorwo arahuthira 37 milioni ri, na icio ni guthie tu. No ira ndirakwirire ati horo wa kabururi ni uranjire gatire ndege no ukinyire Russia. Wakinya Russia woe nyamu private. No riu handu agutinda mundu akinoga uguo mau mothe kaba kuero guku ri muthie direct. Umite na ndege yo guku ya igutumira makiria ma milioni 37. Makiria ma milioni 37 tonda kiria wika. Athima na ngembe icio ciothe he kindu maracoka nakio, na turatwikaira beke yake turathire loss ya more than 6.4 billion. Yes, ugithie nginya umuthi gugukorwo guthietwo hathara ya 12.8 billion. Yes, na KRA o muthenya irogotaga 8 billion iria riu ndiwe mararogota ku acoka gwatwika thirikari iranda ikikoguo irenda kuhonokia 4.5 billion thini wa diesel, 1.7 billion na 40 million ni about 6.3. No loss iria riu tuthiete ni ya 6.4 per day, koguo ni marathie thina milioni 100 ni turi andu mena kiha muno tangwa kiburi macoke iguru ri oguo othe macoke ati ni megutuikirukiria maguta na ciringi 10 ndithuru. Allah kero yambatire na ciringi 38 ati nao maundu ma mothe makahinga June 14. Kiu niki kiu maratwehereria ithu turenda maguta macuke macoke haria turari bona uri kai matangiumo nao matwikane toguo ndatwikaniria bara ya Mathare mone uri andu marugamite. Nothing is happening. Mundu ucio athie wira guthukuma 200 maguta matawa ni ongererwo. Egukagure maguta matawa gasi niyo ndiragurika. Mundu ucio ucoka survive atia? Wewe goja, hiyo gazeti ni ya leo. This is today's newspaper.
Yes, it was today's Standard newspaper, page 1. Yes. Kagogo kau karoiga nĩ ya tene na nĩ ndĩrenda ũnyite wega. Nĩ atũmĩrĩte ndege ĩyo rĩngĩ nĩ akĩmenya ũguo. Yes, nĩ agĩtũmĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa athiĩte US. Ĩno tũrauga ũhoro wa kabũrũri kau. Yes. Akorwo nĩ wakaigua. Yes. Na mũthoni wa digital nĩ ũgũthomera nĩ ũkũnengera ngathĩti ĩyo that page. Yes. It's in the Daily Nation today. Yes. Maybe page 2 mũthoni wa digital njĩra koguo yes nĩ ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ritũ ngathĩti page-inĩ ya mbere then wĩ page-inĩ ya kerĩ. This was today. I have read it. Today's newspaper. I have read it today. Ruto spurges on jet as strike cripples transport. Yes. And this is the Daily Nation. Yes. Today, Tuesday the 19th on page. Msome zoom sana. It should be. Yeah, give me the page. Yeah. Today's Daily Nation. It should be on page 2. Yes. Uhetwo ritũ page 1. Ugacoka rũga ingĩ ũkaũkora ũgathi na mbere page 2. Daily Nation today. Yes. The 19th of May. Give me the page. Yes. So just in case you think we are tolerous. No, we are not. Yeah. We do our research very well. Twarire mutu tugage twathirire na hindi ya uruba ni umuthi ngathĩti uma umuthi kĩkĩnjĩra ũrĩa gũkĩrĩire. Imagine tucokete tuikarĩtio hau tuikarĩtio ũguo tukĩrigwo na what is next with this country. Yeah, ate CS akarugama akauga atiriri ate mugomo ũyũ ũrekwo nĩ matatũ ri wagĩtwo gwĩkwo hĩndĩ ya Uhuru nĩkĩ Uhuru ri ate wagire gwĩkwo ate na imagine tweteire mĩaka 5 nĩgetha tũkoma kaĩ maikarĩte thĩ makamenya maguta nĩ makambatĩra tũgĩkia atĩrĩrĩ tondũ hĩndĩ ya Uhuru matiagomaga rĩ matikĩinoke Uhuru makĩmũtigire hau hatigarĩte makĩmũcokie agĩkorwo hĩndĩ ĩyo gũtiagomagwo na hĩndĩ ĩyo Shad NHIF nĩ akĩrutaga wĩra matigĩkia atĩrĩrĩ matikĩmũnengere kĩrĩkĩrĩria imagine makĩaria mĩario ta ĩyo ũngĩthiĩ gũteng'era rĩ ũigua ta ũraringĩka rĩ mũndũ nĩ anengera kanyamũ karĩa ũkaneana kamũtĩ matikĩmũnengere angĩkorwo hĩndĩ ĩyo kwa Uhuru gotie kigomagwo ri kurago mothe ici ri akirikirerie gugitige migomo. We cannot afford to lose a 12.8 billion in 2 days. Imagine, it's insane. Burete kura igwatagia ruhuho ona mbeca icio maraugaga 5 billion anga cia kesi ya gusuppress magutanga na gwika ateri akiricira githirire yes marakiritwo andu amoho a mathabu a nyakera na ndende nyoro mararagia about 5 billion yes but we lost about 6.3 billion. Imagine in one day. And today, yes. 12.8 billion. Yes. Masoka makambia ku blame. Handu hako dilu na issue area eho right. No cioro igire uguo. Yes, Murkomen. Oh. Yes. Botige kuja hapa. Kuja wewe. Kuja. Musomore. Leta gerukia. Wewe kama una kitu ya shut up. If you have nothing important to tell Kenyans, yes. Just keep quiet. Shut up. Kama hao watu waliamukiwa beta kwa MPs. Yes. Ate tugokera tene tuthure ng'ondu. Shut up. Oka. Konyitire. Turi hau ri. Ona watu andu nĩmagĩire bang'uri. Na mahake njikarĩro cumbe. Ũmũthĩ nĩ ithuĩ nao. Maũndũ mao na maikarire. Gũkũ Meru kũragĩa na mũrũrũngano. Mũhĩndĩ ũkoragwo kũu wao wĩtagwo Ngadai Wociero ri. Aracomoka ate hau ena andu ake meke atia marurungane no na wene ngari ciake atiga nene handu athia gateterero na kuu bunge na maundu maya matuagirwo bunge arathia ati kurugama na andu a Meru uka hawe maramurutire nginya kobwe uka ikara wega we utarudia wewe shame on you. Nake mundu gwitwo CS kete murena tunauga mundu gwitwo wa Ndaire CS nake ri ni maregitite mucamanio mena matatu operators marakiambia ku address andu a mohoro arambia kuga ithuĩ tuikarite thĩ na EPRA tuikara thĩ na thirikari tuikara thĩ na andu a matatu na twagia na itua rĩrĩa twatua mundu wa matatu operator ararega ararugama ariko ithuĩ tũrĩ tũiguanĩte na inyuĩ hakuna kitu tumesikizana na nyinyi wacha kudanganya wa Kenya. With all due respect we are Kenyans and Kenyans we are law abiding citizens. Yes. Don't try to tell us that we have agreed. What have we agreed? Ona tutu ni tuongo tungi anale marikarita hau ndendo mahuranirio the tondu ona marekaga o CS akiaria hindi rio ararugamire araria ri mothe marahana tamekire joku no rari hau maikire joku marute thirari oya CS wadai kwasa uka hawe kwanja
kwanza we urogire tuongerere kerosi andu aria marona na ndambe mutiikirite thitima uracoka urahenania ati ni muingira meeting ati na muiguana na andu aitu a matatu you need to resign. You need to go home tondu rame ukawe ukirite na ithue na tunafinya wote wenye walikuwa hapo marekaga wega ugu atene magire na agreement na odire ndohure riu tukaruga ati na hende wona kwina mugomo ri wona ni kwagia mugomo eheria ngari baroko no igwa ngari tikagere kuria Meru ri he ngari iragerire ya murata wakwa witagwo Karori etagwo Apostle Karori matirakigerire Karori ka megate andu-ini ahotu matinda makigoma ga festive no murako marahingurire matina mwika undu ona matina hingura mbere hari arari egetumwa kunya hanini nigetha ndakanagerie Karori kau hau ringi aca onaya ari imugate nie ndiona matie na thina tondu wa riri maandamano ni makwenda thayo ndugacine na mutige na migate no we mwene Karori urageragia hau kina ni urona ni guthukire we kwanja it should be peaceful. Yes, it should be peaceful. But again, goons ni ciumirite the GK goons ciatheka yes ndo gotire na kundu ciragithie kundu kuraikio matiangas na kosokoso so riu onayo thirikari riu goons cia nyugi uri guikaire ndiwe kana gibeti kiria marakeheo nikio gikikira thia na private riu turi hau ri ke ngurehere murataguo muegi uria muegi muegi uyu umwe he handu maroneka ka mucamanio-ini ngwiciria riu ri thirikari iraranwo ni tumundu tuho turaria sheng tondu he mundu ramoire ka video makidiscuss uria bururi uguthie na mbere kia tukarigwa atiriri muegi ri kariwe mu deputy president tondu iwekaga kiuga atiriri unaona vile tutadu sasa tutacheki hivi unaona sasa kama hivi unaona mtu kama Trump unaona Trump amedaini aje Trump amedai kutakuwa na ngoni unajua madhiri ni hao mabuda kuja hapa hadi best yangu lakini wewe kula nya huyu wewe hapa hakuna mchezo deputy president yako deputy ni arakireta muthenya mugima wewe mama lipa kuna huruma kila mtu aliamuka asubuhi bana mapema kila mtu aingia kwa nyahunyo ndenda riri gutire wokerire gukira uri ongi ndenda wikiria riri na president agithie kuikiria kura akorire ndo mambete gukira tene mamwikire hau andu ni matige gukuana wana atongoria riri atongoria kirima mekire hau aya atongoria othe akirima no aria me mwena wa Hurubaru tondu wira wao ru matigaritio gwethera munene kura niguo mathureirwo matire na wira wa munene yani mayenete ng'ondu cia gwitu gicagi cia biu no na ng'ondu cia biu oka nio kemira maraita iyo rege mararuta wira uriku wira wao ni gwethera munene kura wanjiko matiramenya kerosini ona matigethi kumutetera ona kerosini ni ambatiririo na mundu arathukuma ciringi 50 ikauma ciringi 38 ke ngugucerio uyu kare ciringi 14 shame on you wacha kutoka unatoka joko kwa nini goka tena ina mapa wewe mbunge wewe kuja hapa wewe ni mbunge wapi wewe kaka kichwa wewe ni mbunge wapi wewe kila mahali atu wewe ni mbunge wa Gatutu vuta weka Gatutu gani zote wewe hebu deni sasa mchezee hapo nje tutawaita very unfortunate imagine tu kama hewira wa gutotera Wanjiko magathi maguta gutire riu mundu uri uraria sofa gutire mundu waritie reke wigue riu korori wona wa munyoro ni aritie riu nio mangiracokia ona kuragituika yani mama Mukenya arahihinywo akariha igoti imagine icio raigua turauga uhoro wa igoti igoti riu rikariha abunge kana MPs na magokorwo makirutira wira andu atatu wira wao ni kwethera president tuta wira wao ni gutindika wa ngena na wira wao ni kuruma wa munyoro na kwiyethera ucio ni wira uria munene gutire kindu makorwo mahiana gutire kindu kio methagira mahiana ota igwe wacheni kutoka ingia but honestly kai mutaritha why kungikirukio atia ona korwo ni maramenya ni maraikurukie magutari did we deserve ati gukue andu atandatu ira no
yani bũrũri ũyũ no gũkuire andũ nĩgetha finance bill ĩteo, no gũkuire andũ nĩgetha maguta mathondekwo, no gũkuire andũ Embu nĩgetha thibitarĩ ithere na cigĩe ndawa. Bũrũri ũyũ gwakuire no nginya kũngĩkua mũndũ nĩgetha ũndũ wĩkĩke. Kai bũrũri ũyũ witũ kai nĩkĩ? Tũthomerwo mohoro. That is very sad. Atĩ no nginya kũngĩkua mũndũ, no nginya matindĩkwo, matingĩhota gwĩka ũndũ matarĩ atindĩke. Na nĩ wĩra ũrĩa marutire ũmũthĩ nĩ kũnyita OCS wa Central atĩ nĩ arekereria andũ mararũrũnganaga matarĩ matharaita, matarĩ na nothing. Peaceful demonstration. Macoke waigue macoke maguta thĩ gũkuĩte andũ. Why did you not do this meeting yesterday? No nginya mũtindĩkwo, like yesterday ateira nĩguo maraikara ukumĩra without due respect atĩ nĩ meka mũcemanio. Kai maũndũ mama makoraga by surprise matiko. Maandamano maya merirwo on Friday. Mũgĩeterera na mũrathi hwainĩ mũno gwaku andũ. Mũtirĩ ciana hihi. Na mũrĩ igũrũ mũno. You guys are mighty. So right. It's all right.